Ucamba wa abithaa a borithi harĩ kũng'ethanĩra na thũ ya thayũ ihinda-inĩ rĩa kuhonokia aria maranyitĩtwo mĩgwate nĩ itoi cia Al-Shabab nyumba-ini ya andu gũkũ Nairobi nĩguo tũmĩte matũgĩrio nĩ President Uhuru Kenyatta na atongoria matiganite. Ihinda inini thutha wa riboti ya itharikira rĩrĩ gũtherema na kamera citũ gũkinya nyũmba-inĩ ĩno, abithaa a kũgacĩrithia ugitiri maraitĩkĩte tambura kũng'ethanĩra na itoi ici. Muthuri ũyũ Inayat Kasam ũrĩa nĩ mũtaaramu na mũrutani wa kũrathũkia mĩcinga nĩ ũmwe wa arĩa mehotanĩra ngerenwa ngoro-inĩ cia aingĩ nĩ wĩrutĩri wake mĩhang'o-inĩ ĩno. Umwe thutha wa ũngĩ arĩa maranyitĩtwo mĩgwate marambia gũteithũrwo, amwe magĩithara na magũrũ kĩoneki kĩa wĩyathi mũnene wa kweherio ũgwati-inĩ, angĩ nao manyitĩrĩirwo kũrũmĩrĩra kĩmako kĩnene kĩrĩa kĩramatũngire na angĩ marĩ na nguraro itiganite. Abithaa aya mathiĩte ngoroba ĩmwe thutha wengĩ o nginyagia ngoroba ya mugwanja na nĩyo ya mũthia na kuhonokia makiria ma andu magana mugwanja. Ihinda rĩrĩ andũ a nyũmba na arata maretereire na mwĩhoko magĩĩtiria heho ya ũtukũ, o mũtuthũko wa tuthũka ũkĩmahe mwĩhoko wa kuonana na endwa ao. Na kĩeha kĩingĩ mũtumia ũyũ arekinyirie nyũmba-inĩ ĩno akĩenda kuona mwarĩ ũmwe wa arĩa maranyitĩtwo mĩgwate nĩ itoi. I said they'd rather kill me. Did I say that? That's why I came here. I told them, let them free my daughter. I've come. Let the cowards come and kill me. Maithori ma gikeno matukanĩte na ruo maranyitithania mũtumia ũyũ na mwarĩ hamwe na andũ angĩ a nyũmba yao, mbica ĩrĩa ĩronekire gatagatĩ ka endwa angĩ kĩagago-inĩ gĩkĩ. Rĩciria rĩa rũhonge rwa borithi rĩa kũruta namba ĩrĩa mũndũ ũrehithĩte angĩrahũrire atarĩria kũrĩa arĩ nĩguo agĩĩrwo nĩ maabithaa a borithi rĩrarĩ na ũguni mũnene. Andũ aingĩ makiria arĩa endwa ao marameraga kũrĩa mehithĩte makĩhũthĩra itharaita rĩrĩ kũima itoi mweke wa kũraga endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.